Ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩhiũhĩtie itugĩ kiumia-inĩ gĩkĩ ĩgiĩ gũkorwo kwa jamaa ya kũraga munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ĩthire na mbere ũmũthĩ. Gũkũ andũ erĩ na arĩa makoretwo gatagatĩ-inĩ ka Ndereti ĩno mathire na mbere kũmĩthema ta kĩronda hĩndĩ ya magongona merĩ mwanya mwanya. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa watinda mwena wa Mumias ũmũthĩ akoretwo akĩng'ethanĩra na mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Kibicho, ũrĩa nake uma igongona-inĩ rĩngĩ ngũrani mwena wa Kirinyaga kũrĩa methemanire na Ndereti ĩno kaimana. Na handũ-inĩ ho ũguo matigĩra atongoria angĩ arĩa mauma magongona-inĩ mau kũmĩarĩrĩria. Sisi tunasema wachunguze kabisa, na kama kuna ukweli wale wanahusika waadhibiwe, lakini pia wakigundua kwamba si ukweli, basi wale ambao wametoa haya matamshi pia waadhibiwe. Mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi akĩendekithia Uthuthuria gũtabanio nĩguo gũkũrana kana mateta maya mararĩ mama kana ũrarĩ mũthako wa kĩũteti. Gũkũ mutongoria wa NARC Kenya Martha Karua atianĩirie ũma wothe wĩgiĩ mateta maya. And I'm thinking of national leaders who make reckless statements to divide the nation. You cannot do that if you are a leader of purpose. Unless if you are just pursuing your own agenda without thinking about Kenya. It is dangerous talk, it is reckless. Na haya yanatokana kwa sababu values are disappearing. Ndereti ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa Ruto gũkuruhania minista atatũ na maabitha angĩ thirikari-inĩ na gũbanga jamaa ya kũmũraga. Ũndũ ũrĩa atongoria aya mathiĩte na mbere kũregana naguo makiuga mĩcemanio yao ĩkoragwo ĩrĩ ya gũbanga ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Nĩndĩraigua tũkĩhũrwo atĩ nĩ tũracemania twarie ũhoro wa Mount Kenya. Ũhoro ũcio nĩ ũyũ. Gũtirĩ ũhoro ũngĩ. Ũyũ nĩguo ũhoro. Mwena-inĩ wake Ruto ũrĩa watinda mwena wa Mumias kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ athemanire na Ndereti ĩno kaimana. Na handũ-inĩ hau ũguo oria atongoria mahĩmbĩrie ũrũmwe endeti Ndereti cia kũgayũkania mũingĩ. All in Jubilee to desist from disunity and hate and ethnicity so that we can forge the unity of this country, the prosperity and development of our nation as a united party, as a united country, because it is on that basis that President Uhuru Kenyatta and I forged the Jubilee movement. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.